Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. No muikarite oginya mukire minogamite yukaituruthi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cia tuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twiguithie imbere ya Ngai witu twehureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire ngunio nginya ikumire. mwaki ayure jamba
Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Jehova nĩagatha ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa imaramari. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ gĩa gũtonyerwo nĩ atheru na araika. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mbuku ya watho na ya marĩtwa nĩyandĩkĩtwo mũthenya wa ituĩro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kwĩnyihia na gũtungatĩra andũ na ngoro theru nĩikahingũrĩrwo. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ ona ingĩkorwo ndũraga thĩ nona maithori. Ngwĩyũria na ngoro yakwa no ngakinya igũrũ. Nĩnjũĩ no ngahotana nĩnjĩrĩgĩrĩire. Gĩkeno gĩakwa nĩnjũĩ ngatũũra na Jesũ. Hatarĩ nganja nĩnjũĩ rũgendo-inĩ rwakwa. Hinya no ti mũingĩ mahetwo nĩ Mwathani. Irĩ igo ngetigĩra hinya wa Saitani.
gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya ũkirie gũkinya ndonye kĩhurũko, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mwathani nĩanjũthĩrĩirie rĩu ndĩ mbara-inĩ, kana nĩngũhotanĩra thũmbĩ ya ũthamaki. Ndarĩkia kũhotanĩra nyambate matu-inĩ, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũtongoria Roho wa Mwathani, ona ndume ngĩneneha na mbara ĩingĩhe, Saitani nĩagaconoka ndahota mbara-inĩ. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ngoro yakwa tiga guoya kana mathangania, thire igũ ndaconoka ũthiũ-inĩ wa Mwathani. Mũcemanio-inĩ wa theru gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene, gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Mũthenya wa marakara nĩũgakinyĩrĩra, arĩa maikaraga tũhũ na matingĩmenya atĩ mũndũ gũkũ thĩ ndarĩ na kĩhurũko. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Ndagũthaitha ngwenda ũmenye mwĩrĩ nĩũgathira, ndũrĩ na kĩrĩgĩrĩro mũciĩ ũcio wa igũrũ, na nĩkĩo wĩriragĩria ikeno cia gũthira. Gĩkeno gĩakwa nĩ njũĩ ngatũũra na Jesũ. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua-tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka.
nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũũrana, makũũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage hakũhurũka. Tene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirio hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru.
ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maitĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Arĩkia kũmba thĩ, ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Iguaya nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia. Gũciarwo nĩ kĩgongona, tũragai mwendanĩte. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Ũyũ nĩ watho wa Ngai, Jesu nĩwe mũira waguo. Maheirwo andũ arĩa atheru matũũre makirĩrĩirie. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma, gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe, tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire. Ngai na Jesu na Roho matũũraga mendanĩte.
maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make, magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie, tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesũ na Roho matũũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ. Andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo ika, oya Ngai mũhonio, oya Ngai ũmenye ũrĩa enda, na woe Ngai ũmenye ũrĩa thũire. Ngoro kũrathimwo nĩ ya mũndũ tarwaraga mũrimũ wĩtagwo njukũ, getũragio nĩ mahoya. Hoya Ngai ndũkanarware meciria. Mũrimũ gũthũka nĩ ũrĩa wĩtagwo rũmena, ũthũkagia irĩkanĩro, ũthũ nĩ mũrimũ mũru, na ũiru nĩ mũrimũ ninaga andũ. Bũrũri o wothe andũ othe mangĩmenana, andũ a itũũra mamenane, othe nĩ maninanaga. O mũndũ aragia cio ũrĩa ũngĩ ũũru. Rĩrĩa andũ mena ũthũ meciranagĩria ũru, na magathũkia maũndũ, mũndũ akeia ũndũ wa ũrĩa ũngĩ. Gĩtũmi othe nĩ arwaru meciria, ũiru ndũngĩhota gũtũũria kĩrĩkanĩro, ũiru ũrwaragia meciria, gwĩka wega gũgathata, rĩĩtwa na irĩkanĩro igathũka. Mwago wanenea andũ moige thĩ gwĩ thayũ, menya mwago nĩ mũrimũ wa mwĩrĩ wĩtagwo itherũ. Ngai we oigire itherũ nĩ mehia, andũ aingĩ nĩ arwaru mũrimũ wĩtagwo
Ngai umenye ũrĩenda no woe Ngai umenye ũrĩa thũire
mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. Na ituĩro rĩa kĩhoto marorio mwaki-inĩ. Njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Mwaki kana muoyo
mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũndũ agĩũkĩra Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Nemerire akĩmathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkaima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura thĩinĩ wa Thaburi 29 tũkĩraha Jehova na tũkĩambararia Ngai ũrĩa twendete. Thaburi 29 Psalms chapter 29 verse 1 nĩ tũgũthoma yothe to ti nene na tũkwamba tũthome na ũthikĩrĩrie tũcoke tũingĩre mahoya-inĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, lahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu, lahai Jehova atĩ nĩwe wĩriri na hinya. Lahai Jehova inyuĩ ariũ a Mũrungu, lahai Jehova atĩ nĩwe wĩriri na hinya. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũrerwo tũrahe, Jehova. Na tondũ tũrĩ ariũ a Mũrungu, rekei tũrahe Jehova tondũ nĩwe wĩ hinya na nĩ arĩ riri. Mwathani arogocwo. Rekei twambararie Ngai witũ tondũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ riri. Kamũra-inĩ ga kerĩ, lahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩĩtwa rĩake. Thaithai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Thaithai Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Ndũkae gwĩtigĩra kwambararia Ngai ũyũ tondũ nĩ wĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru. Wĩna ũgemu wa ũthingu, wĩna ũgemu wa kiugo kĩa Ngai, ũguo tũtigwĩtigĩra gũthaitha Ngai ũyũ tondũ nĩ twĩgemetie na ũgemu ũrĩa wagĩrĩire. Tũtigwĩtigĩra kwambararia Ngai ũyũ, tũtigwĩtigĩra kwambararia Jehova tondũ nĩ twĩgemetie na kiugo gĩake, nĩ twĩgemetie na ũthingu wake, nĩ twĩgemetie na ũnene wake. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Kamũra-inĩ ga kerĩ njokere, lahai Jehova mũkĩgane riri wa rĩĩtwa rĩake. Rekei tũgane riri wa Jehova, tũgane riri na mawĩko marĩa Ngai witũ atwĩkĩire. Twambararie Ngai, tuge Ngai ũyũ nĩ mũtheru, Ngai ũyũ nĩ mũtugi, na tũthaithe Ngai ũyũ twĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru wake tondũ Ngai witũ nĩ mũtheru. Mwathani arogocwo. Raha Jehova o harĩa ũrĩ, ambararia Jehova o harĩa ũrĩ, nenehia Ngai ũyũ oro harĩa ũrĩ nĩ tondũ rĩĩtwa rĩake nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Na ũgemie na ũgemu ũrĩa Ngai witũ agemete naguo
riri uria Ngai witũ arĩ naguo tũtigwĩtigĩra kwambararia rĩtwa rĩake. Mwathani arogocwo. Ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga gatatũ. Mũgambo wa Jehova nĩ kũgamba ũragamba na kũu iria-inĩ. Mũrungu ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. O we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maaĩ maingĩ. Rĩrĩa wagerera njũĩ-inĩ itiĩkũrindania, tondũ Jehova nĩ ekũrarama igũrũ rĩa maaĩ macio. Arutwo a Jesu Kristo me gatarũ-inĩ thĩinĩ wa Mariko 4:46 okorwo ndirahĩtia, makũmbĩ magĩa, riri wa Jehova ũkĩrarama makũmbĩ-inĩ macio, ũkĩrarama huho-inĩ icio, nĩ tondũ nĩ andũ ake me thĩinĩ wa gatarũ-inĩ kau. Ngai witũ arotĩĩo mũno. Jehova nĩ ekũgamba na kũu iria-inĩ nĩ tondũ waku. Jehova nĩ ekũruruma na kũu iria-inĩ maaĩ-inĩ nĩ tondũ waku. Araramĩre maaĩ macio makireki ũtuĩkanie. Araramĩre maaĩ maya ũtuĩkanie nĩ tondũ wĩ mũndũ wake. Nĩ tondũ wa riri ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo. Nĩ tondũ wa ũtheru ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo. Na nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai witũ arĩ naguo. Mwathani arogocwo. Atĩ mũrungu ũcio wĩna riri, mũrungu ũcio wĩ riri nĩ hĩndĩ egũkĩruruma. O we Jehova akaruruma kũu igũrũ rĩa maaĩ maingĩ, na ndamake na ndanogio nĩwe. Nĩ ekũrurume thĩinĩ wa maaĩ nĩ tondũ waku, wona wetĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũrĩ na ũndũ mwega wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ nginya na mũthiro wa maaĩ ithuĩ Jehova ndekũreka tũninwo nĩguo, nĩ tondũ nĩ ekũruruma, nĩ ekũrarama. Bwana asifiwe sana. Oige maaĩ maya matikũrindania mũndũ ũyũ wakwa mwamũre, matikũrindania mũndũ ũyũ wakwa wĩna riri wakwa, na mũndũ ũyũ ũnjĩtigĩrĩte, mũndũ ũyũ wĩna ũtheru wakwa, mũndũ ũyũ ũhingagia maathani makwa 10. Maya maaĩ matigũkũrindania. Jehova ekũrarama thĩinĩ wa maaĩ macio, na nĩ kũhorera mekũhorera. Mwathani arogocwo mũno. Ta thikĩrĩria kamũra-inĩ ga kana. Mũgambo wa Jehova wĩna hinya. Mũgambo wa Jehova nĩ mũkaru o gũkara. Mũgambo ũyũ wa Jehova wĩna hinya, na ndũrĩ kũndũ ũtekũiguĩka harĩa mũndũ wake mũthingu arĩ. Mũgambo ũyũ wa Jehova nĩ mũkaru, na gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũgambaga kana mũgambo ũngĩ umaga mũgambo wa Jehova ũkiuma. Na umaga nĩgetha ũkũrũĩrĩre, umaga nĩgetha ũndũĩrĩre, umaga nĩgetha hinya wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Ũguo mũgambo wa Jehova nĩ mũkaru. Mũgambo wa Jehova nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Twĩna ũndũ wa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ mũgambo ũrĩa tũthikagĩrĩria nĩ mũgambo mũkaru, nĩ mũgambo wĩ hinya mũingĩ, nĩ mũgambo ũrĩ ũtorania mũnene, na nĩ mũgambo wa Jehova Ngai mwene ũhoti. Nĩ mũgambo wa Jehova Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, na nĩ mũgambo mũkaru mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũgambo wĩna hinya mũno. Nĩ mũgambo ũkũiguo ona nginya gĩthaka-inĩ twathoma nĩ tũkũigua, ona nginya mĩtĩ-inĩ ya Lebanoni nĩ ĩkũigua mũgambo ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ndũkamake nĩ ruo-inĩ rũrĩa ũragerera thĩinĩ waruo kana mathĩna marĩa ũrona. Mũgambo wa Jehova nĩ ũkũiguĩka ruo-inĩ rũu, na ruo rũu nĩ rũkũhorera. Mwathani arogocwo. Cokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ mũtugi. Cokeria Ngai witũ ngatho nĩ tondũ nĩ arĩ hinya mũingĩ, na mũgambo ũyũ wa Jehova wĩna hinya, na nĩ mũgambo mũkaru, nĩ mũgambo wĩna thayũ, nĩ mũgambo mũkaru o gũkara, nĩ mũgambo wĩna riri wa Ngai, nĩ mũgambo wĩna ũhotani. Na ũraiguĩka nĩkĩ? Ũraiguĩka nĩ tondũ waku we, harĩa thĩna-inĩ ũrĩa ũrĩ thĩinĩ waguo, mũgambo ũcio nĩ ũkũiguĩka na nĩ ũgũka kũhoreria. Na gũtirĩ mũgambo ũngĩ ũkĩrĩte mũgambo ũyũ wa Jehova. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga gatano maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, Thaburi 29:5, mũgambo wa Jehova rĩ unaga mĩtarakwa. Ĩni Jehova nĩ oinangaga mĩtarakwa ĩrĩa ya Lebanoni. Mũgambo wa Jehova
ona riria wi githaka-ini ona riria wi mutito-ini ni urekaga mitarakwa ya Lebanoni yunikange ni tondu waku. Ni atuaga mitarakwa yo thigari cia kureka uhitukire mutito-ini ucio. Gutari nyamu njuru ingikuhutia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nyamu njuru na mirimu citingikuhutia tondu cionaga ugiakana mwaki. Ni tondu riria wi githaka-ini riria wi mutito-ini Ngai ni arekaga mitarakwa ino ya Lebanon either yunikange kana ihande ni tondu waku. Mwathani arogocwo. Ruo, mathina, minyamaro, thina wa ng'endo iria ciothe wananyita na iria wanoimagara tongorio ni Ngai, tondu Ngai nyamu njuru na mirimu iria cie thiini wa thi iria ciendaga kuhotomia rugendo rwa mundu wa Ngai. Ngai witu ni ekurekereria mugambo wake na nyamu icio ikirie tunua thiini wa ritwa ria Jesu. Uyu niwe unangaga mitarakwa ino ya Lebanon, niwe urekaga migambo nginya ya mitarakwa ya Lebanon yunikange tondu ni Ngai. Mugambo wa Jehova nduri handu utekureka utwikanirie we tondu uigitwo hau ni Ngai ena gitumi giake. Wi hau ugathe Ngai, wi hau wambararie Ngai, wi hau winyihirie Ngai ni tondu wa hinya no tugi wake. Mwathani arogocwo muno. Tathikiriria uigue kamuraini ga gatandatu. Ona gutuhatuhia akamituhatuhia ta gicau. Irima icio cia Lebanon na Sirioni igagituhatuha o ta gicau kia mbogo. Irima icio ituhatuhaga ni tondu wa mugambo wa Jehova na ituhatuhaga ta gicau kia mbogo. Mugambo uyu wina hinya ari na rithe witu. Ndukae gwitigira tondu mugambo wa Ngai wa kwira umagara. Waigua mugambo wa Jesu Kristo ndukae kumia ngoro. Waigua mugambo wa Ngai ugikwira thie itikira guthie tondu ni mugambo wina hinya. Ni mugambo wina utorania. Ndukae gwitigira migambo ya madiviners. Ndukae gwitigira migambo ya aria makuhagiria njira-ini. Ndukae gwitigira migambo ya hoi mihianano aria mendaga kuhotomia mugambo wa Ngai. Igua mugambo wa Ngai no kurane mugambo wa Ngai. Angikorwo irima ni ciguaga migambo ya Ngai na ikamikurana. Angikorwo miti ya Lebanon ni iguaga migambo ya Ngai, mugambo wa Ngai na igakurana. Miti iyo igakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu. Miti ino igakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu. Irima icio igakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu. Irima igakurana mahiga magakurana uyu ni mugambo wa Ngai witu. Ona we kurana mugambo wa Ngai na ndwitorio ni uru uri urithi ni tondu no wakurana mugambo wa Ngai. Ni wega gucokeria Ngai ngatho na ni wega kwambararia Ngai atuhe gukurana kwa mugambo wake tondu ni mugambo wina hinya na ni mugambo wina uhoti na ni mugambo Mwathani arogocwo ukurikanite na migambo iria ingi. Mwathani arogocwo ati gatuhatuha o ta gicau kia mbogo. Bwana asifiwe sana. Irima icio cia Lebanon na Sirioni igatuhatuhaga ta gicau kia mbogo ni kuigua mugambo wa Ngai na kuwathikira. Athikira mugambo wa Ngai muno na mware wa ithe witu tondu we niwe wina riri wa Ngai, niwe wina hinya wa Ngai, niwe wina utorania wa Ngai. Athikira mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tareke tuingire thiini wa kamuraini ka mugwanja na turio mahoya-ini. Mugambo wa Ngai uthendukithagia nenebe cia mwaki. Mugambo uyu wa Ngai niguo nginya uthendukithagia nenebe cia mwaki. Bwana asifiwe sana. Riria mwaki wathenduka, riria nenebe cia thenduka, riria heni cioimira, Bwana asifiwe sana, ni mugambo wa Ngai. Na mugambo uyu wa Ngai ni utuike wa kuiguo ni mundu wake mwamure, ni mundu wake urio mwenyihagiria, ni mundu wake urio mwambararagia, na mundu wake urio mucokagiria ngatho. Na tuigua mugambo wa Ngai ari na rithe witu na tukurane tutiehingika ni mikire itu ya maundu thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Tamaka mugambo wa Ngai, mugambo wa Jehova uthendukithagia nenebe cia mwaki. Uguo thandi iria ithendukaga mahiga-ini ni Jehova ucithendukithagia. Heni
iria cingiraga gwitũ mĩciĩ ũkona nĩ rũheni rũingĩra na itarwaregera hau. Nĩ Jehova ũthendũkithagia heni icio, niwe ũthendũkithagia nĩnĩmbĩ ici cia mwaki, niwe ũrekaga mwaki wakane. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nayo mĩaki ĩno ĩgĩakana Ngai witũ arotũhitha nĩ tondũ wa riri wake ũrĩa atũhumbĩte. Mwathani arogocwo. Kamũra-inĩ ga kanana gakoiga atĩrĩrĩ, mũgambo wa Jehova nĩ ũthingithagia werũ, werũ na gũtirĩ kĩndũ. Mũgambo ũyũ wa Jehova ũthingithagia werũ, werũ nĩ wĩtigĩrĩte mũgambo wa Jehova, mahiga nĩ metigĩrĩte mũgambo wa Jehova, mĩtĩ ya Lebanoni nĩ ĩtigĩrĩte mũgambo wa Jehova. Ona ithuĩ rekei twĩtigĩre mũgambo wa Ngai, twĩtigĩre mũgambo wa Jehova, tondũ mũgambo ũyũ twaũigua na twaũtaũkwo nĩ tũkũgĩa na hinya na tũgĩe na ũmĩrĩru rũgendo-inĩ rũrĩa tũrĩ, na bata mũnene nĩ gũkũrana mũgambo wa Ngai ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Mũgambo wa Jehova nĩ ũthingithagia werũ, o nginya werũ wa Kadesi Jehova agakĩũthingithia tondũ nĩ mũgambo wake. Nginya ona werũ ũrĩa ũikaine mũnene mũno wa Kadesi, Bwana asifiwe sana, Jehova nĩ aũthingithagia, agakĩũthingithia tu tondũ nĩ werũ, na werũ ũcio ũgathĩkĩra mũgambo wa Jehova. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, tũkũrane ona rĩrĩa twĩ werũ-inĩ. Werũ ũcio nĩ ũgwathĩkĩra mũgambo wa Jehova, na Ngai nĩ egũkũruta werũ-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, tondũ werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, werũ waku nĩ ũgwathĩkĩra mũgambo wa Jehova. Werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, na ruo rũu wĩ thĩinĩ waruo, ũritũ-inĩ ũcio wĩ thĩinĩ waruo, ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo, nĩ werũ wa mũthemba. Werũ ũcio nĩ ũkũigua na nĩ ũgũthingithio nĩ mũgambo wa Jehova. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ ũgũthingithia werũ, werũ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Nĩ nginya werũ ũcio ũngĩathĩkĩra mũgambo wa Jehova, tondũ nĩ ũgũthingithio nĩ mũgambo wa Jehova. Bwana asifiwe sana. O nginya werũ wa Kadesi Jehova agakĩũthingithia. Gũtiramakania itũũra rĩrĩa ũrĩ na itũũra rĩrĩa ũranjigua rĩ thĩinĩ warĩo, tatũ werũ-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo, wĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, wĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũcio, Jehova nĩ egũthingithia werũ ũcio. Jehova nĩ egũthingithia werũ ũcio o thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ, thĩinĩ wa itũũra-inĩ rĩrĩa ũrĩ, kana wĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, kana wĩ mabũrũri-inĩ ma nanja matiganĩte. Werũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo, Ngai nĩ ekũreka werũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo, kana nĩ werũ wa mĩrimũ, kana nĩ werũ ũtariĩ atĩa, werũ ũcio Ngai nĩ ekũreka ũthingithio nĩ mũgambo wa Jehova, na ndũngĩtiria mũgambo wa Jehova. Gũtirĩ werũ ũgwĩtiria mũgambo wa Jehova, gũtirĩ mũrimũ ũgwĩtiria mũgambo wa Jehova, gũtirĩ thĩna ona ũrĩkũ ũgwĩtiria mũgambo wa Jehova, tondũ nĩ ũkũigua na nĩ ũgwathĩka. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime, ariũ na arĩ ithe witũ, na mwĩke maũndũ mega. Ta thikĩrĩria ũigue mũgambo wa Jehova ũrĩa ũtũmaga thwariga cia werũ cikare, ũrĩa ũtũmaga thwariga cia werũ iciarane thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, thĩinĩ wa Thaburi 29 kamũra-inĩ ga kenda. Tareke tũthome hamwe. Mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga ĩrike kũrũmwo ĩgagĩciara, naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Bwana asifiwe sana. Nakuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga kaĩ eririe. Bwana asifiwe sana. Atĩ kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa hekarũ nĩ kĩgocaga Jehova, gĩkoiga kaĩ eririe. Ngai ũguo kwaya gũkorwo nginya na metha ĩno nĩ ĩragoca rĩtwa rĩa Ngai, ĩkoiga kaĩ ũyũ eririe, kaĩ Jehova ũyũ eririe, kaĩ Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Na rĩkorwo indo citũ iria twĩ nacio thĩinĩ wa hekarũ ciagocithia Ngai, cioiga Ngai ũyũ ena riri, cioiga Ngai ũyũ nĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndwakĩigua
niwe utumaga ginya mite itike mathango, ni mugambo wa Jehova. Niwe utumaga mite iharuruke kuharuruka, niwe utumaga thwariga cia weru ciambiririe kurumwo igagiciara. Ucio ni mugambo wa Jehova. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuiguirira tha, Ngai witu aroturirikana ariu na ithe witu, tondu mugambo wa Jehova ati niguo tumaga thwariga irike kurumwo igagiciara. Angikorwo uyu ni mugambo wa Jehova utumaga thwariga irike kurumwo na igagiciara, uyu mugambo wa Ngai ni ugukinyirire. Onawe wohete ndagika-ini no na ithaa riri, mugambo uyu wa Jehova ni ugukinyirira nda-ini iyo yaku, na ni ukuohoka kuri na uhotani munene thiini wa ritwa ria Jesu. Mugambo uyu wa Jehova niguo tumaga thwariga ici ciare ona itekitwo CS, tondu ni mugambo wa Jehova. Na icio ririkana itikwirirwo mutharabaini, nowe ni ukwirirwo mutharabaini, no ni ciguaga mugambo wa Jehova igaciara nomo. Nyamu cia githaka iciaraga kawaida na iticiarithagio ni mundu, no mundu uyu wa Ngai aikagio kahiu mwiri nigetha thinjwo arutwo mwana. Ni twarega thiini wa ritwa ria Ngai ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru uciare ciana nomo, tondu mugambo wa Jehova ni ugukinyirira thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana asifiwe sana. Ngai turagucokeria ngatho ni tondu wa utugi waku, turagucokeria ngatho ni tondu wa nene waku, turagucokeria ngatho ni tondu wa mugambo waku uria tuiguite. Maitho maitu ni meyoneire, matu maitu ni meiguireire, ni tumenyete ni mugambo waku utumite maundu maya magacire. Uguo ni mugambo waku utumite kigongona giki gikorwo kiho. Migambo ya andu ndigutuinainia, mibango ya andu mena mwiri na thakame ndigutuinainia, mibango ya madiviners ndigutuinainia, ya hoi mihianano ndigutuinainia. Ni mugambo waku utumite tukorwo twi kigongona-ini giki kia Ngai mutura muoyo ndagika-ini no na ithaa riri. Ni mugambo waku utumite andu aya marahuke maigue kiugo kia Ngai, menyitire mugambo wa Ngai na meiguire hinya wa Ngai na meyonere hinya wa Ngai, na maigue mugambo wa uria uri hinya na uria uri uhoti. Ni mugambo wa Ngai utumite ukorwo wiiguite, no utumite ukorwo uikarite hau uikarite ukiigua mugambo wa Ngai ni tondu wa utugi wake. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai uyu utumaga thwariga irike kurumwo igagiciara irio kuu weru-ini. Ngai uyu utumaga mititu ehururuke igatherwo guthera. Kwi hindi uthiaga mutitu-ini ugakoraga miti yothe ni ta miumu ni ihururukite mahuti. Ucio ati ni mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwi hindi uthiaga ugakoraga miti yothe ningi ngirini ni irurite kurura. Ucio ati ni mugambo wa Ngai. Mwathani arogocwo. Angikorwo miti ino ni iguaga migambo ya Ngai ri, ikamenya ni ihinda ria mathangu gwikira ri, ni ihinda ria mathangu kuharura ri, kuharurukia ri. Ithuĩ na ithuĩ andu aria tumenyanite na Ngai na aria tumbitwo turi muhiano wa Ngai. Mwathani arogocwo. Kwi hindi uthiaga mutitu ugakoraga mutitu utherete guthera, ati urona muico uyu nginya muico uria, ni mugambo ati wa Ngai. Miti iyo iharurukitie mathangu ni mugambo wa Ngai witu. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuiguirira tha. Angikorwo miti ni irathikira mugambo wa Ngai ri, angikorwo thwariga ni irathikira mugambo wa Ngai ri, na ciathikira mugambo wa Ngai ikambiriria kurumwo na igaciara ri, ona ithuĩ tutigiciarire Jehova maciaro. Kae tukiritwo ni thwariga ariu na ithe witu, rekei tutikae gukirwo ni nyamu cia githaka, rekei tutikae kuringithanio ta uria mundu ugwitwo Jeremia turingithanitie na nyamu igwitwo nyoni, ndirahugi na thunguru na cucu wa njoka na murwaru, nyoni mithemba ina. Ati ni imenyaga muthenya wacio wa guthama, hindi yacio ya guthama ni imenyaga. No andu a Ngai matirumbuyagia matuiro ma cira wa Jehova. Rekei tukuranage mahinda na mathaa. Riri ni ihinda ria kwambararia Ngai witu, ni ihinda ria kunenehia Ngai witu. Na riria turagoca Ngai, riria turambararia Ngai, ni riria rugendo rurituhite muno, ni riria thu ciarahukite muno.
tukambararia nene wa Ngai witu, tukambararia kiugo kia Ngai uria twendete, tukamenya Ngai uyu niwe utumaga mititu ithere, Ngai uyu niwe utumaga mathangu maharuruke, Ngai uyu niwe utumaga miti ine ya Lebanoni. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai uyu niwe utumaga thwariga erike kurumwo na igaciara. Ucio ni mugambo wa Ngai. Icio ciothe ciathikagira mugambo wa Ngai. Ona nie kwathikira mugambo wa Ngai. Ndietithia kana njoke na thutha, ni tondu wa marima maria menjira-ini, tondu Ngai uyu mugambo wake ni uguthika marima macio. Ndietithia kana ngaruruke, ni njũĩ iria iri mbere yakwa, ati tondu ndihota kuringa mwena uria. Ngai ucio niwe wathaga mai gukagia njira. Ni mugambo wa Ngai wahuthirirwo ni Musa gukigia njira rũĩ-inĩ. Mwathani arogocwo muno. Ngai ucio ndacenjetie, na Ngai ucio ndagarũrũkĩte. Ariũ na arĩ a ithe witũ, Ngai ucio ndacenjetie, na Ngai uyu ndagarũrũkĩte. Mwathani arogocwo. Ati ni mugambo wa Jehova utumaga thwariga erike kurumwo na igagĩciara. Mugambo uyu wa Ngai uiguagwo na ugathikirwo ni thwariga. Ithuĩ nĩ tũkĩrĩte thwariga. Ngai tũteithie gwathĩkĩra mugambo waku, tũteithie gũgũtĩĩa mũno na gũgũcokagĩria ngatho mũthenya na ũtukũ, nĩ tondũ twathĩkĩra mugambo wa Ngai ũgũtũkĩria kũndũ nginya ona thĩ ĩno ĩtareciria, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Twathĩkĩra mugambo wa Ngai, ariũ na arĩ ithe witũ, ũgwĩka maũndũ manene nginya ona andũ moranagie ũũ nĩ atĩa. No nĩ kũigua ũiguĩte mugambo wa Ngai na ũkawathĩkĩra, na mugambo wa Ngai ndũrĩ mugambo ũngĩ ũngĩigananio naguo. Mwathani arogocwo. Ati naguo ugatuma mititu ihururuke igathera o guthera. Mugambo wa Ngai ugatuma mutitu ihururuke, mititu ikahururuka igathera o guthera. No karuta wiro kuiga mutitu ucio therete. Bwana asifiwe sana. Ni mugambo wa Ngai, tondu nginya na mititu ni irathikira Ngai. Ngai ni andeithie gwathika, Ngai ni andeithie kuigua mugambo wake, na ndaigua mugambo wake njike uria Ngai witu arenda. Ngai ndeithia gwathikira mugambo waku, Ngai ndeithia kuigua mugambo waku na kuutaũkwo, nigetha hote gugwathikira, na hote gugutĩithia, na hote gukugocithia maũndũ-inĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩkorwo thwariga cia gĩthaka nĩ ciguaga mugambo waku, ikarika kurumwo na igaciara, Ngai ndeithio nani, tondu ndibata gukira nyamu ino, ndibata gukira miti ino, ndibata gukira mĩtarakwa ĩno ya Lebanoni. Ngai njiguĩra tha, no reke ngũigue na ngũtaũkwo na njathĩkĩre mugambo waku. Ngai mũthamaki wa thamaki, thamakĩra matũ maya maitũ maigue mugambo waku, maigue kiugo gĩaku, maigue ũnene waku, nigetha tũgwathĩkĩre na tũtikae gwĩtigĩra. Mĩtĩ ndĩenyenyaga, ĩikaraga o hau ĩrĩ, mathangu maitĩka, mũtĩ nĩ wĩyũmagĩrĩria, mathangu maingĩha, mũtĩ ũyũ no wĩyũmagĩrĩria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mĩtarakwa ĩno no ĩyũmagĩrĩria, mĩtarakwa ĩno na rĩrĩa kwĩ riũa no ĩyũmagĩrĩria, mĩtarakwa ĩno na rĩrĩa kwĩ mbura no ĩyũmagĩrĩria, ona rĩrĩa yaita mathangu no ĩyũmagĩrĩria. Ĩno mĩtarakwa na rĩrĩa yoma igũrũ no ĩyũmagĩrĩria, ona rĩrĩa mathangu marurĩte no ĩyũmagĩrĩria. Ngai tũteithie kũũmĩrĩria rũgendo-inĩ rũrũ. Reke tũtige gũtuĩka andũ a kũraramĩka, reke tũtige gũtuĩka andũ a gwĩcokia, tũtuĩke andũ a gũthikĩrĩria mugambo waku, nĩ tondũ nĩ ũgwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Terekei tũingĩre thĩinĩ wa hekalu. Bwana asifiwe sana. Hekalu kana kĩgongona kĩa Ngai gĩakĩtwo na mĩhuko yanyu. Kwaya gũkorwo thimũ ĩno ndĩkũgoca riri wa Ngai, nĩ tondũ ndoire mbeca ciaku ngĩgũra thimũ ĩno nayo, na mbeca icio ciaku na ndiaririkanire gũcitherithia na thakame ya Jesu Kristo, na harĩa warutĩte ndwarutĩte handũ hagĩrĩire. Ngai arotũteithia kũneanaga thigino itũ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, nigetha ona rĩrĩa riri wa Ngai ũrarekererio nĩ metha ĩno, ũrarekererio nĩ ibuku rĩrĩ, ũrarekererio nĩ maikrofoni ĩno, ũgakinyĩrĩra Ngai. Atĩ ĩno nĩ thigino ya mwarĩ wa ithe witũ, ĩno nĩ thigino ya mũrũ wa ithe witũ. Riri wa Ngai ũkonekana kĩgongona-inĩ, riri wa Ngai ũkonekana kĩgongona-inĩ. Tigai kũiyĩra Ngai indo cia kũmũtungata, etha indo na thigino yaku, nigetha riri wa Ngai wonekane kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Tiga kũiyĩra Ngai na karamu, tiga kũiyĩra Ngai na mathaa,
ruta indo cia thigino yaku mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ruta kĩrĩa ũitĩire thigino, ruta kĩrĩa ũthũkũmĩte, kĩu nĩ kĩo gĩaku, nĩgetha nakĩo kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Tiga gũcorera Ngai tondũ ndũngĩmetuaga nĩ acori mũno. Rũgama mwanya-inĩ na wĩtĩkie atĩ igongona rĩrĩa ndĩraruta nĩ rĩakwa na nyũmba yakwa, nĩ rĩakwa na bamĩrĩ yakwa, nĩ rĩakwa nĩ rĩa thigino yakwa, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩgetha twacoka kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, ona kĩgongona gĩkagocithia Ngai, ona metha ĩno ĩkagocithia Ngai, ona karamu gaka gakagocithia Ngai. Riri wa Ngai warekererio kĩgongona-inĩ, ona ici ikaruta igatumũra tũnue tondũ gaka nowe gatangĩarĩria, no karĩrie Ngai mũtũra muoyo, gakoiga na Kai ũyũ we na riri, Kai Jehova nĩ arĩ riri mũnene. Metha ĩno no niĩ tangĩarĩria ĩno, na nowe tangĩarĩria, no riri wa Ngai woka na wonekana, metha ĩno nĩ kuga Kai Jehova na riri mũnene. Bwana asifiwe sana. Kamera ĩno no niĩ tangĩarĩria, ĩno namba 1 na 2 na 3, no niĩ tangĩarĩria, no hinya wa Ngai nĩ ũkwarĩrio nĩ kamera ĩno. Kai ena riri thĩinĩ wa hekalu. Riri wa Ngai ũraga kuoneka nĩkĩ? Tondũ indo iria ciĩkuo nyingĩ nĩ cia kũiywo. Andũ arĩa marahotha thĩinĩ wa makanitha-inĩ nĩ andũ arĩa tũngu mũno, maiyĩte indo nyingĩ mũno cia andũ. Ũguo riri wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ wa makanitha-inĩ, riri wa Ngai ndũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ. Rekei riri wa Ngai wonekane kĩgongona-inĩ, na wĩkĩre kĩgongona riri na indo iria ũitĩire thigino, na indo iria ũcarĩtie na moko maku, tondũ Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi, kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Rekei kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na kĩguni, nĩgetha riri wa Ngai wonekane. Mwathani arogocwo. Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Riri wa kanitha ũraga nĩkĩ? Riri wa kĩgongona ũraga nĩkĩ? Kwaya gũkorwo karamu gaka ndeheirwo na nĩ iheo hetwo nĩ andũ a Ngai arĩa macerete gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Kwaya gũkorwo, na ndirakiuga nĩguo gũthiĩte, twĩ mahoya-inĩ, gationekete na njĩra ĩrĩa halali. Bwana asifiwe sana. Kwaya gũkorwo karamu gaka gationekete na njĩra ĩrĩa halali. Kwaya gũkorwo tondũ gacati gaka ngĩgũrĩtio na mbeca cianyu rĩ, ona ndehumba rĩ, kwaya gũkorwo nĩ thĩna ndĩhumbĩte. Kwaya gũkorwo nĩ niĩ ngirĩtie riri wa Ngai wonekane, nĩ kwĩhumba cati ya kũiyĩrwo nĩ andũ a Ngai. Mathai indo na moko manyu, mathai indo na nyũmba cianyu. We wĩ mũthuri, wĩ mũtumia, Ngai witũ arogũteithia na gwĩke wega. Hinya na riri wa Ngai nĩgetha wonekane kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Atĩ nakuo hekalu-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga Kai eriri. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe gĩ thĩinĩ wa hekalu nĩ kĩgocaga Ngai gĩkoiga Kai eriri, nĩ kĩambararagia Ngai gĩkoiga Kai eriri, tondũ wa kũrĩa kĩrutĩtwo. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ arotũteithia. Kĩrĩa ndĩrabatara nĩ thigino yanyu, kĩrĩa ndĩrabatara nĩ ũruti wa wĩra wa moko manyu, nĩgetha ona riri wa kĩgongona wonekane. Bwana asifiwe sana. Tikuga ũrĩa andũ maroiga thikũ ici, werehe ona waciruta kwa ngoma nĩ ngũcitherithia. Ĩhĩ, niĩ ndĩrenda thigino yaku, wĩra wa moko maku, tondũ ũguo nĩguo Ngai oigĩte. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩrathimo gĩaku kĩu nĩkĩo ndĩrenda, no ti indo cia kũiyĩrwo. Haleluya. Ti indo cia kũcorerwo, ti indo cia kũhĩtũkithio na marĩthiti. Bwana asifiwe sana. Atĩ ĩno kambuni nĩ kũnjĩtĩkia. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũiguĩrĩra tha, nĩgetha kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Ruta wĩra na hinya, ruta wĩra na hinya. No ũkoragwo ũkĩmenya ndĩraruta wĩra ũyũ na hinya, ndĩrarũgama ũtukũ wothe, ndĩrarũgama mũthenya wothe, ngĩetha gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na ngĩetha kĩndũ gĩa gwĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai riri. Mwathani arogocwo. Ndĩraita thigino ĩno ngĩetha kĩndũ gĩa gwĩkĩra kĩgongona kĩa Ngai riri. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arogũteithia. Ndĩrokĩra rũcinĩ tene ũũ, ngaingĩra wĩra-inĩ, biacara-inĩ yakwa, ngekĩra bidii, tondũ ona kĩgongona kĩa Ngai nĩ ndĩrenda kĩgĩe na riri, tondũ ona kĩo ngũgĩaka na thigino yakwa. Mwathani arogocwo. Kwaya gũkorwo ũraruta gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa sĩnji ũtigĩtwo nayo yene, ndũcokie sĩnji yene, nĩgetha kĩgongona gĩkĩ kĩgĩe na riri. Arĩ na arĩ ithe witũ,
Nĩ ũĩ tũtibataraga nĩ ũndũ mũnene no gwathĩka na gwĩtigĩra Ngai, na Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũgambo wa Jehova ũtũmaga thwariga irike kũrũmwo igagĩciara. Nĩ tũratwara na andũ a Ngai. Naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Ũcio mũgambo atĩ naguo ũgatũma mĩtitũ ĩhũrũrũke ĩgathera o gũthera. Mũgambo wa Jehova Mwathani arogocwo. Na kuo hekarũ-inĩ yake kĩrĩa gĩothe gĩkuo gĩkoiga kaĩ eririe. Woi, Mwathani arogocwo mũno. Ngai aronjiguĩrĩra tha ta ndungata na ngombo ya wĩra wake. Ngai arohonokia na Ngai arondigithũkania na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩagithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai riri. Ngai arondigithũkania na kĩrĩa kĩngĩagithia kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai riri. Ngai andigithũkanie nakĩo. No kĩrĩa kĩngĩkĩra kĩgongona gĩkĩ riri, Ngai arokĩgereria moko-inĩ manyu nĩgetha na inyuĩ mũhande kĩgongona-inĩ, kĩgongona kĩa Ngai kĩgĩe na riri. Na kĩagĩa na riri nĩ tondũ wa wĩra wa moko maku, o naguo wĩra ũcio waku nĩ ũkũgĩa na riri. Mũciĩ waku nĩ ũkũgĩa na riri tondũ nĩ ũiguĩte mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ wathĩkĩire kiugo kĩa Ngai, tondũ nĩ ũtwaranĩtwo nawe nĩ Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na arĩ a ithe witũ. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩanyu, na ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩanyu. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 10, Jehova rĩ, o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ĩni Jehova aikaraga ho e mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Ũyũ nĩwe Ngai. Ona rĩrĩa ũragerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, Ngai akoragwo arĩ o Ngai. Na kiugo kĩu nĩ tũkĩhũthagĩra mũno, na tokorwo ũkĩhũthagĩra na ndũĩ kũrĩa kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa ũragerera mwaki-inĩ, Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Arĩ o gĩtĩ-inĩ. Jehova no mũthamaki, no ndũĩ kiugo kĩrĩa hau harĩa kĩrĩ. Mwathani arogocwo. Niĩ rĩ, no ndĩramenya Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ na no mũthamaki. Ona ndagerera ndwari-inĩ ĩno, ona ndagerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, no ndĩragũcokeria ngatho Ngai wa igũrũ tondũ ũrĩ o mũthamaki, ũrĩ o mwene hinya, ũrĩ o mwene ũhoti. Ona rĩrĩa ũragerera mũiyũro-inĩ wa maĩ, ona hingo ĩrĩa mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Tareke ngwĩre, ona rĩrĩa thũ ciaku igwetereire bara-inĩ no aikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa thũ ciaku iragũthugundĩra ũru, ũyũ mũthamaki wa thamaki no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩ ũkwendwo ũkururĩre nĩgetha ũririkanage harĩa kiugo kĩu kĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ndũkoime mahoya-inĩ, tũrĩ mahoya-inĩ. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Bwana asifiwe sana. Jehova rĩ, o hingo ĩrĩa mũiyũro wa maĩ, o hingo ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. O hĩndĩ ĩrĩa ya mũiyũro wa maĩ, ũyũ Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ona hĩndĩ ĩrĩa wĩ mĩnyamarĩko-inĩ, ũyũ Jehova no aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa ũrĩ ũgwati-inĩ, Jehova ndarĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩrĩa wĩ thĩna-inĩ, Ngai ũyũ ndarĩ okĩrĩria gĩtĩ gĩake gĩa ũthamaki tondũ nĩ Ngai. Ona rĩrĩa wĩ ruo-inĩ rwa mwĩrĩ, ũgekwo operation ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ, ũyũ Mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Na no aramenya na nĩ ũgũtobora. Bwana asifiwe sana. Nĩ ng'ano kaheanaga. Ndekirwo operation ya mbere na ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana, na rĩu nĩ niĩ ndĩroiga Mwathani agocwo arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ niĩ ndacinĩirwo indo, nĩ niĩ ndamomoreirwo nduka, nĩ niĩ ndaingatirwo kũna, na Jehova arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ona rĩu arĩ o gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Ndecenjia ona kana agarũrũke. Bwana asifiwe sana. Na mbie koiga ĩni
Jehova aikaraga ho muthamaki wa mindi na mindi na ndacenjagia. Uyu Jehova ndokagiriria gite giake gya uthamaki. Maruo maitu matitumagokireria gite giake gya uthamaki. Mathina maitu matitumagokireria gite giake gya uthamaki. Aturaga ikariire gite giki mindi na mindi. Kiria kingituma Ngai ahana ta gutegetuka gukireria gite gya uthamaki ni witikio ria wi thiini waku na witikio ria wi thiini wakwa niguo aruthagiriria koria witikio cio wiha. Ngai witu ni mwihokeku ario na rithe witu aikaraga ho muthamaki wa mindi na mindi. Ona riu urahewe irio na mibira Jehova ario gitiini giake gya uthamaki. Ona riu urahewe irio na gaciko ni muthamaki na ni muthamaki wa mindi na mindi. Ona riu ciana itari thukuru uyu ni muthamaki neho mindi na mindi. Ona riu gwaku mucii kuharaganite uyu ni Jehova na ni muthamaki na aturaga ikariire gite giake gya uthamaki na ikaraga ho muthamaki mindi na mindi. Ona riu biashara ciaku iharaganite na urarigwo kwambiriria naku muru na mwari wa ithe witu uyu ni Jehova neho mindi na mindi. Ona riu ukagirirwo ni your neighbors na aria muriganitie nao ario gitiini gya uthamaki na ikarite ho gitiini giki gya uthamaki aikarire giti giki gya uthamaki. Bwana asifiwe sana. Ne gutura ho mindi na mindi. Uyu ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Jehova ri o hingwire ya muiro wa mai no aikarire giti gya uthamaki. Uyu Jehova. Ona riria mai maiyura, riria kwagea na muiro wa mai, riria kwagea na moritu, riria kwagea na riua, riria kwagea na heho, riria kwagea na maundu mothe, uyu ni Jehova aikarire gite giake gya uthamaki. Jehova aikaraga ho muthamaki wa mindi na mindi. Ngai witu aroteo na arokumio. Ngai witu arogocwo muno na arwambarario muno. Ngai witu aroneneha ni tondu ni muthamaki wa thamaki. Rekei tugoce Ngai uyu na nyimbo na thaburi. Tuthaithe Ngai uyu tondu ni athaithikaga nigetha tuhotithie kuigua mugambo wake. Twambararie moko maitu na iguru tumwire ni mutheru Ngai. Tumwire ni mutugi ni munene wa nene thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai ni uri thana ni uri hoti. Ngai ni uri utugi munene na ni uri tha nyingi muthamaki. Ni twagutia. Ni twamenya ona riria tuikarite mwaki-ini Jehova ndurekaga tucinwo niguo tondu ni mugambo waku uhoragia mwaki. Ni mugambo waku uhoragia mururumo wa mai. Ni mugambo waku utumaga tugerere githaka-ini na tutionekane ni nyamu njuru na mirimu. Ngai witu arotuteithia. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai witu arotuhonokia. Mwathani aroneneha muno. Ngai thikiriria guthaithana kwa ndungata ici tondu wewe muthamaki na mugambo waku niguo utumaga mahuti maharuruke ma miti. Niguo haruraga miti ya Lebanoni. Niguo uinainagia miti ya Lebanon. Mugambo uyu waku niguo tumaga thwariga ikarumwo igaciara. Uyu mugambo wa Ngai ni mugambo wa gwitigirwo. Ni mugambo wa kwambararia. Ni mugambo wa kunenehia. Ni mugambo wa gwitigira muno thiini wa ritwa ria Jesu. Na riria muiro wagea wa mai uikariire giti giaku gya thamaki. Riria muiro waiyura uikariire giti gya thingu na utheru. Riria muiro waiyura uturite wi muthamaki mindi na mindi. Ngai tuiguirire tha. Ngai ni tugucokeirie ngatho ni tondu wa ruo ruria twanagerera thiini wa ruo. Ni twakwambararia ni tondu wa mugambo waku anaiguo ni mirimu. Mugambo waku anaiguo ni mathina maria twanagerera thiini wamo. Mugambo waku anaiguo kugerera ciana-ini citu. Muthamaki ni tukuonete wi Ngai hamwe na ithui. Miri no itu yanaigua mugambo waku. Miri no itu yanaigua mugambo waku Mwathani. Igathika mirimu igathenga. Maoperation magathenga. Maruo ma mwiri magathenga. Ni mwiri uyu kuigua mugambo waku. Ona rucini ruru mundu wina ruo
mugambo wa Ngai ni auigwe na wamukire na mũrimũ ũcio wĩ thĩinĩ waguo ũigue mugambo wa Ngai na wathĩkĩre mugambo wa Ngai na mũrimũ ũcio ume thĩinĩ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cioho ciothe twanohwo nacio, mĩkanda ĩrĩa tuohetwo nayo, mĩnyororo ĩrĩa tuohetwo nayo, nĩ igue mugambo wa Ngai yathĩke na ĩtuĩkange thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mĩnyororo ĩrĩa tũnyitĩtwo nayo na ngai iria tuohetwo nacio nĩ ciigue mugambo wa Ngai na ciathĩkĩre mugambo wa Ngai ĩtuĩkange gwethĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũndũ guothe marĩtwa maitũ maneanĩtwo na mbica citũ ineanĩtwo ũgo-inĩ na ũragũri-inĩ, kũu mbica-inĩ ciigue mĩgambo wa Ngai, ciigue mĩgambo ya Ngai, na gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũngĩkwo nĩ ũgo na ũragũri, gũtirĩ ũndũ tũngĩkwo nĩ ũhoi wa mĩhianano, tondũ mugambo wa Ngai witũ ũrakinya nginya kũu rungu rwa iria, ũrakinya nginya kũu tũburi-inĩ, nĩ tondũ nĩ mugambo wa Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Biacara ciaku kũrĩa cioheirwo tiga kũmaka, mugambo wa Ngai nĩ ũkũiguĩka kũu cioheirwo, na mĩnyororo na yothe nĩ kũgathũka na kĩrĩa gĩaku gĩcoke moko-inĩ maku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki wa thamaki, mĩciĩ itũ nĩ mĩohe na gũtiramakania kũrĩa yoheirwo, mĩciĩ itũ kũrĩa yoheirwo nĩ gũkũiguĩka mugambo wa Ngai, na mĩnyororo na yothe yohete mĩciĩ itũ nĩ gũtuĩkanga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũthamaki, mĩnyororo yothe tuohetwo nayo, mĩnyororo yothe yohete mawĩra maitũ, mĩnyororo yothe yohete ciana citũ nĩ kũigua mugambo wa Ngai, na nĩ nginya mĩnyororo ĩno ĩngĩathĩkĩra mugambo wa ũrĩa ũrĩ hinya, no yage gwathĩkĩra mĩgambo itũ, no nĩ gwathĩkĩra mugambo wa Ngai, nĩ gwathĩkĩra mugambo wa mwene ũhoti ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, ũrĩa ũtũũraga gĩtĩ-inĩ gĩkĩ mĩndĩ na mĩndĩ, tondũ ndacenjagia na ndagarũrũkaga. Hinya na ũtorania wa Ngai ũrogĩa igũrũ ritũ, ũnene wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ ritũ, thayũ na gĩkeno kĩrogĩa igũrũ ritũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ciana citũ kũrĩa cioheirwo nĩ ndaimono, mĩnyororo ĩrĩa yohete ciana citũ nĩ kũigua mĩgambo ya Ngai na nĩ gwathĩkĩra mugambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, no ũtorania wa Ngai witũ nĩ ũkuonekana, nĩ tondũ mugambo wa Ngai ndũrĩ handũ ũtegũkinya. Ũyũ mugambo ũratũma mĩtĩ ĩharũrũke ĩkaga mathangũ, ũcio nĩguo mugambo ũrĩa twetereire kũigua. Ũyũ mugambo ũratũma thwariga ĩrike nĩ kũrũmwo na ĩgaciara ĩrĩ o werũ-inĩ, na ĩgaciarithio nĩ mugambo wa Ngai. Ũcio nĩguo mugambo ũrĩa njetereire kuona na kũigua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tiga kũmakio nĩ thũ ciaku, nĩ kũigua mũrurumo na ciigue mugambo wa Ngai cikweherere njĩra, nĩ tondũ mugambo wa Ngai wĩho na atũũraga aikarĩire gĩtĩ gĩake tene na tene. Tiga gwĩtigĩra, Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Ngai witũ arotũhonokia, Ngai witũ arotũma thũ citũ ciigue mugambo wake, tondũ mugambo wa Ngai ndũrĩ kĩndũ kĩngĩwĩtiria. Mwathani arogocwo. Tiga kũrwo nĩ hinya, tiga kwaga thayũ, tiga kwaga gĩkeno, iganĩra nĩ tondũ wa Mwathani. Ambararia Ngai ũyũ, cokeria Ngai ũyũ ngatho, nenehia Ngai ũyũ, tondũ thĩna ũcio ũrona arĩ thĩna nĩ ũgwathĩkĩra mugambo wa Ngai. Ruo rũrũ ũrona arĩ ruo nĩ rũgwathĩkĩra mugambo wa Ngai. Moritũ maya ũrona arĩ moritũ maingĩ nĩ megwathĩkĩra mugambo wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Mathirĩ maya ũrona magũthiũrũrũkĩirie nĩ megwathĩkĩra mugambo wa Ngai, na Ngai ũtuĩke wa gũtũrĩhĩra mathirĩ. Ngai tũrĩhĩre marũni marĩa twĩ namo, tondũ mangĩtuoete nĩgetha tũgũtungate, mangĩtuoete nĩgetha twĩkĩre kĩgongona gĩaku riri, nĩ megwathĩkĩra mugambo wa Ngai, nĩ megwathĩkĩra mugambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ egũkũhotithia kũrĩha mathirĩ maya. Ngai nĩ egũkuohora cioho-inĩ ici cia mathirĩ. Mathirĩ maya nĩ mekũigua na nĩ megwathĩkĩra mugambo wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũtioete nĩgetha twĩhumbe, tũtioete nĩgetha twĩtongie, no tuoete mathirĩ maya Mwathani nĩgetha kĩgongona gĩaku kĩgĩe na riri
we Ngai uturaga muoyo, we uikarire gite gĩa ũthingu na ũtheru, tũma kĩgongona gĩaku kĩgĩe na riri waku. Reke indo cia kĩgongona ikũgoce na ciuge ũyũ nĩ Jehova nena riri mũingĩ, tondũ ciumĩte moko-inĩ ma andũ aku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, reke kĩgongona gĩaku onakĩo kĩgĩe na riri waku, na kĩigue mũgambo wa Ngai, na kĩrĩa gĩothe gĩ kĩgongona-inĩ kiuge ena riri, Jehova ena riri, ciuge Jehova nĩ mũtugi. Ona kamera ici nĩ ikũrutĩre ũira, ona TV ici nĩ ikũrutĩre ũira, metha ici nĩ ikũrutĩre ũira, na mĩgeka ĩno nĩ ikũrutĩre ũira, ciuge ena riri, tondũ ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ tũiguĩrĩre tha, twacokia ngatho nĩ tondũ wa mũgambo waku, nĩ twaũigua na nĩ twaũtaũkwo, nĩ twaũigua na nĩ twaũmenya Mwathani. Mũgambo ũyũ nĩ waku Ngai, mũgambo ũyũ nĩ waku Jehova. Ũguo nawe wĩ gĩtanda-inĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũigue mũgambo wa Ngai. O nawe wĩ ruo-inĩ na wĩ thibitarĩ-inĩ, mũrimũ ũcio nĩ ũigue mũgambo wa Ngai na wathĩkĩre mũgambo wa Ngai. Ngai arotũteithia, Ngai ũrotũhotanĩra, Ngai ũrotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũgendeirwo Mwathani, nĩ tũgendeirwo Ngai, no rĩrĩ arĩa matũgendeire nĩ maigue mũgambo wa Ngai, mehere. Mwathani arogocwo. Nĩ njũĩ nĩ tũthiĩrĩirwo, nĩ tumagarĩirwo, no acio matumagarĩire na acio matũthiĩrĩire nĩ maigue mũgambo wa Ngai. Ngai wĩ mũtugi, Ngai wĩ mũigua tha, Ngai wĩ mwĩhokeku. Ona niĩ ndeithia kũigua mũgambo waku, ngwathĩkĩre. Mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake ũyũ, mũirĩtu na mwana mũnyinyi, mũteithie kũigua mũgambo waku nĩgetha gwathĩkĩre. Na nĩ tũĩ ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na ũikaraga ho wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Mwathani arogocwo mũno. Rekei maruo maitũ mothe maigue mũgambo wa Ngai. Rekei mathĩna maitũ maigue mũgambo wa Ngai, tondũ nĩ mekũwathĩkĩra matweherere. Mĩtego ĩrĩa tũtegeirwo njĩra-inĩ ĩigue mũgambo wa Ngai ĩtegũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Kũrĩa tũtegeirwo magomano-inĩ ma njĩra, mĩtego ĩyo tũigĩirwo kũu ĩigue mũgambo wa Ngai ĩtegũke. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa meharĩirie gũkũritũhĩria rũgendo rwaku na kũritũhĩria rũgendo rwakwa maigue mũgambo wa Ngai mathenge njĩra. Thĩinĩ wa Thaburi 29 kamũra-inĩ ga 10, Jehova nĩarĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Jehova nĩarĩheaga kĩrĩndĩ gĩake hinya. Bwana asifiwe sana. Wĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ-inĩ kĩu kĩa Jehova, ndĩ gatagatĩ-inĩ ga kĩrĩndĩ-inĩ kĩu kĩa Jehova, nĩgetha heagwo hinya nĩ Jehova. Ngai ndagũthaitha ũreke ngorwo ndĩ ũmwe wa kĩrĩndĩ gĩaku nĩgetha ũheage hinya. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre ngorwo ndĩrĩ ũmwe waku nĩgetha ũheage hinya. Ngai ndakũhoya wĩtĩkĩre ngorwo ndĩrĩ ũmwe waku nĩgetha ũheage hinya, tondũ niĩ ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩruta hinya tiga o harĩwe Jehova. Ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩruta ũhoti tiga o harĩwe Ngai. Ndirĩ kũndũ kũngĩ ingĩruta umithio tiga o harĩwe Jehova Jire. Ndirĩ handũ hangĩ ingĩtaũkwo nĩ mĩgambo yaho tiga o harĩwe. We mũthamaki, we ũtũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ, na we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki, na we ũtũraga ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki. Heaga hinya ndĩ ũmwe wa kĩrĩndĩ gĩaku. Heaga hinya ndĩ ũmwe wa andũ aku. Heaga hinya rĩrĩa ndĩ wĩra-inĩ, rĩrĩa nyumagarĩte, heaga hinya. Rĩrĩa ngũruta wĩra, heaga hinya, tondũ ndĩrĩ ũmwe waku.
heaga hinya riria ndi gatagati-ini ga kirindi heaga hinya riria ndi kirindi-ini giaku heaga hinya ni tondu we niwe Ngai wakwa heaga hinya Mwathani Ngai ni akuheage hinya riria uri andu-ini Ngai ni akuheage hinya riria wi kirindi-ini giake Ngai ni atutoranirie ariu na arithe witu Jehova arirathimaga kirindi giake agakiheaga thayu Ngai ndaraniria na andu aku ari uriheage thayu ari uriheage gikeno ndaraniria nao njiguirira tha Mwathani njiguirira tha undaranirie na andu aria wendete ndigaine gukuhiriria metha-ini yaku ona ndigaine gukuhiriria giti-ini giki giaku gĩa thamaki no ndaraniria na andu aya Mwathani aya wendete andu aya uthurite no kamura Ngai ndaraniria nao na ndugakirengeraga maithori ndugakire ngigwitaga ndaraniria na andu aku ndaraniria na andu aria wendete ndaraniria na andu aria uthurite no kamura mahinda maya maithiriro ndukarore wonja wakwa ndukarore uhuthu wakwa ndukarore wathe wakwa Ngai ndongoragia ariwe thiini wa ritwa ria Ngai the Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru ukirathima kirindi giaku Ngai ndathimira wira wa moko makwa ndathimira kiria giothe kirigeraga moko-ini makwa Ngai ndukareke maya moko matuike ma kuhunithia kana kuhurunja thiini wa ritwa ria Jesu oguo rirathimaga kirindi giaku ndathimagira ho Mwathani na kirathimo giaku Ngai ndukanareke kinyagithie thayu ndukanareke kinyumithie thayu kirathimo giaku gitiongagirira kieha kana maithori kirathimo giaku kirehage thayu kirathimo giaku kirehage wihokeku kirathimo giaku kirehage gikeno ndukanareke kiongerere kieha kana maithori kirathimo kiria ukundathima nakio rucini rwa muthenya wa umuthi ndukanareke ngie na mwitio ni tondu wakio ndukanareke nditire aria tuciranirwo nao ndukanareke nditire aria turi arika rimwe nao ndukanareke nditire aria turiganitie nao Ngai kirathimo kiria ukundathima nakio reke kirehe thayu ngoro-ini ino yakwa meciria-ini makwa ona uturo-ini wakwa Ngai witu arotuiguirira tha ariu na arithe witu Jehova ni ariheaga kirindi giake hinya Ngai ndaraniria na kirindi giki giaku riheaga hinya reke ngorwo ndiri umwe kirindi-ini giki na ndukana tuime muoyo wa tene na tene ndukanariganirwo ni ithuĩ mũrĩithi mwega ona riria mahindi maitu megukorwo makurite makaremwo ni wira ndukae kuriganirwo ni ithuĩ na ũkũrũ-ini witu ndukae kuriganirwo ni ithuĩ na ũnyinyi-ini witu Ngai ndukae kuriganirwo ni ithuĩ Ngai turathime ni tondu ni uri tha ndathimira athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi ona nie ndathima thiini wao ni tondu ni kirindi giaku niwe mathurite no kamamura Ngai tuheage hinya Ngai tuheage uhoti ukirathima kirindi giaku no kimarehera thayu turehagire thayu ni tondu ni uri hinya we niwe Ngai uria twendete na niwe Ngai uria tukugoca we niwe Ngai uria tukwambararia na niwe Ngai uria tugutugiria Jehova ni ariheaga kirindi giake hinya Ngai he hinya tondu ndi umwe kirindi-ini giaku he athuri aya hinya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi hinya tondu ni amwe kirindi giaku Ngai witu arotuiguirira tha Ngai ni atuheage hinya Jehova ni arathimage kirindi giake agakiheaga thayu Ngai tuheage thayu to twi kirindi giaku tuheage thayu to twi kigongona giaku tuheage thayu muthamaki wa thamaki nakio kirathimo kirore turathimaga nakio gutiri kirathimo gikuongerera kieha kana maithori gutiri kirathimo gikuongerera mwitio thiini witu gutiri kirathimo gigucenjia mwaririe witu ona muonere witu wa maundu Ngai tuteithie to ni kirathimo giaku na kuria twitiite Mwathani twakuhoya uturekere tu ni tondu turi andu kuria tumite nja ya uhoro waku Mwathani tukegana na tukegutha githuri Ngai tuohere ni tondu ni uri uhoti kuria tuonete tari hinya witu kana ugi witu Ngai theria meciria maitu ona ngoro citu theria nginya miri ino itu Mwathani
kuria Ngai kigongona kia matuonete tari uhotani witu. Ngai kigongona kia maturekere ni twahera twi kigongona-ini giaku. Ni urathimaga kirindi giaku gikona tari guthoma, gikona tari biashara, gikona tari uhoti wakio. No Ngai twakuhoya uturekere, no turekere, turekere, no tuigwirire tha. Turagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai, na ni ukoretwo wi hinya witu maundu-ini mothe. Ni ukoretwo wi mwihoko witu, ni ukoretwo wi gikeno gitu. Twakwambararia ni tondu ni uri uhoti, twakunenehia ni tondu ni uri utugi muingi. We niwe Ngai uria twendete na Ngai uria tugutungata mahinda-ini mothe. Muthenya wa umuthi no twende ukorwo uri ngurani na mithenya iri ingi, ni tondu wa utungata uyu, ni tondu wa ihoya riri, ni tondu Ngai kigongona kiama we wi Ngai hamwe na ithui. O kiria mundu eririirie amukire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Undu uria ukoretwo ukihoera, Ngai witu arourekereria moko-ini maku thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Kirathimo kiria wirigiriire kirogukinyirira kina thayu na kina gikeno thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Minyerero ria wohetwo nayo ni iguite mugambo wa Ngai. Mihindu ria wohetwo nayo ni yaigua mugambo wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Ndukuohwo na ndukuoheka thiini wa ritwa ria Jesu. Muru wa Ngai uria wi iguru muno, utorania wa Ngai witu wonekana iguru riaku, na hinya wa Ngai witu wonekana iguru riaku. Kiugo kia Ngai witu kirogutongoria muthenya na utuku, na kirondongoria muthenya na utuku, na wega wa Ngai unjigane. Na Jehova ni ariheage kirindi giake hinya. Ngai uyu akihe kirindi giake hinya, arohe hinya, arokuhe hinya, arohe uhoti, arokuhe uhoti, tondu ni Ngai. Jehova ni rathimaga kirindi giake agakiheaga thayu. Kirathimo kia Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru kirogukinyirira wi hari uri, kiroginyirira ndi hari uri. Mibango yothe ubangite ni gukinyanira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Project ciothe winacio ni ikurikana ni ikugacira thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Ciothe ndinacio ni ikugacira na ni igukinyanira na ni ikuhinga, ni tondu ni kirathimo kiria Ngai witu aturathima na rucini ruru, ati Jehova rirathimaga kirindi giake agakiheaga thayu. Ndukwaga thayu ni tondu wa project iyo winayo, ndikwaga thayu ni tondu wa project iria ndinayo. Ngai ni ekuhotanira, Ngai ni egukuhotanira, Ngai ni egukuhe hinya, na Ngai ni egukuhe uhoti. Mwathani arogocwo. Ngai witu urotuiguirira tha, na Ngai witu urotuhotanira maundu-ini mothe. Ni twamenya umuthi ati no aikarire giti gia uthamaki. Ni twamenya rucini ruru ati we no we muthamaki. Niwe uikarire giti giki gia uthamaki. We niwe muthamaki wa thamaki. We niwe mwene hinya. We Ngai niwe mwene thayu, niwe mwene uhoti. We Ngai niwe mwene umithio wa maundu mothe. We Ngai niwe mwene gikeno gitu, niwe mwene thayu witu. Na ni twamenya atiriri ati uturaga uikarire, no turaga ho wi muthamaki mende na mende, na nduri hindi gukiriria gite giaku gya thamaki. Ni twakwinyihiria muno Ngai witu, ni twakunenehia muno ni tondu wa uhoti waku, ni twagutugiria muno ni tondu ni uri tha, ni twakwambararia muno ni tondu we niwe gikeno gitu. Ni thengio ni tondu wa ciiraniro ciaku, itire hindi ihingicaga mundu. Ngai wakwa muthamaki wa thamaki, ni thengio ni tondu maruo maitu ni mekuigua mugambo waku. Menyerero ria twanohwo nayo ya mawaganu ni kuigua mugambo waku. Mihindiro ria twanohwo nayo ya mehia ni kuigua mugambo waku. Kuria twanathinekanio muthamaki wa thamaki, Ngai wakwa mwathani wakwa tutiguthinekanio ringi. Karia Ngai kigongona kia matuoimiriire, ona tungikorwo tuoimiriire kuri aria mari no hingata wa ici, aici aya ni mekuigua mugambo waku. Jehova, indo citu ni ikuigua mugambo waku, utungata wakwa ni ukuigua mugambo waku, kigongona giki giaku ni gikuigua mugambo waku, na indo iria iri thiini wa kigongona mwathani ni ikugoca na ciuge ena riri munene uyu Jehova Ngai munene wa ita. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha. Indo ciothe turatungata nacio ciothe ni ikuga kai ena riri, kai ena hinya muingi, kai ena uhotani muingi.
Ũguo indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona nĩ igũkũgoca. Indo iria ũrekereirie moko-inĩ makwa nĩ igũkũgoca. Na igĩkũgoca ũririkane athuri aya na atumia na anake na airĩtu, tondũ ciumĩte thigino-inĩ yao, ciumĩte mawĩra-inĩ mao, ciumĩte mĩgũnda-inĩ yao, ciumĩte manyũmba-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa thimũ ici kũhũthĩka Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũthagĩra paybill number. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa indo ciothe irutagwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ kũgerera thimũ-inĩ ici Mwathani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ na hinya, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrĩ na ũhoti. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mawĩko maku, ndacokia ngatho nĩ tondũ wa riri waku. Ndũkareke indo ikĩanĩrĩra iria irĩ thĩinĩ wa kĩgongona cikĩanĩrĩra riri waku. Andũ aya Ngai kĩgongona kĩa mahinya na riri waku wage kuonekana thĩinĩ wao, tondũ nĩ mahandĩte, nĩ marutĩte icunjĩ cia 10, nĩ marutĩte magongona, nĩ marutĩte sacrifice cia mĩthemba yothe, nĩ marutĩte love offering, nĩ marutĩte magongona ma ngatho. Aya nĩ marutĩte first fruit. Jehova, reke riri waku ũkĩonekana kĩgongona-inĩ, na indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona igĩkũgoca na igĩkwambararia na ikiuga ena riri mũnene wa ita, ena riri Jehova Jire, cikianĩrĩra na ikiuga wĩna riri. Moko ma andũ aya matikage riri, matigatuĩke ma kũhurunja kana kũhunithia. Jehova mũthamaki wa thamaki, mawĩra ma andũ aya matikage riri, biacara cia andũ aya itikage riri, mũtũrĩre wa andũ aya ndũkage riri. Ũkĩgocwo nĩ indo iria ci thĩinĩ wa kĩgongona, tũgĩkũgocithia na tũgĩgũtĩithia nacio. Ona niĩ ngĩkũgoca na ngĩkwambararia ngĩigua mũgambo waku na ngĩwathĩkĩra na ngĩũtĩĩa. Ndũkareke riri ũyũ wage kuonekana ũrĩa ũronekana kĩgongona-inĩ, ndũkareke wage kuonekana ũtũũro-inĩ wa athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Ndaria kĩrathimo kũrĩ moko mothe matambũrũkaga. Ndaria kĩrathimo kũrĩ indo ciothe irutagwo thimũ-inĩ ici, kũrĩ indo ciothe irutĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ikagerera Ngai wĩra-inĩ waku na igakũgocithia na igagũtĩithia. Ndũkanareke mũthamaki wa thamaki tũingĩre ũgwati-inĩ nĩ tondũ wa indo ici. Ndũkanareke twage gũgũtĩithia, ndũkanareke twage gũkũgocithia, ndũkanareke twage gũkwambararithia, na ndũkanareke kĩndũ ona kĩrutwo kĩgongona-inĩ kĩage kwanĩrĩra na kiuge ena riri, tondũ ũguo nĩguo kiugo gĩaku kĩroiga. Kiuge Jehova ũyũ ena riri, kiuge Jehova ũyũ nĩ mũtugi, kĩiguĩte mũgambo waku. Ndambararia moko makwa na igũrũ ndarathima ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu, na ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩra mũritũ marutĩte. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa wĩheani wao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa thahabu na betha ciao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa mbeca ciao. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa iheo ciao. Ndacokia ngatho tondũ no mathiaga keheri-inĩ makanyitĩrĩra wĩra ũyũ na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Arĩa marutaga na arĩa matarutaga nĩ aku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mũndũ wothe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩkinyĩrĩre arĩa mumiranĩtie ngoro nao. Wega waku reke tũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane, mũgambo waku reke tũwigue na tũwathĩkĩre. We wĩ Ngai witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ. Reke mĩrimũ itũ ĩigue mũgambo waku, reke mĩrĩ ĩno itũ ĩigue mũgambo waku, reke ũtũũro witũ ũigue mũgambo waku, mũthiĩre witũ na mumagarĩre witũ ũigue mũgambo waku, tondũ nĩ twataũkwo nginya thũ nĩ ikũigua mũgambo waku na itweherere njĩra. Nĩ thengio nĩ gũtũhũthĩria rũgendo kũgerera kiugo-inĩ gĩkĩ Mwathani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa othe marutĩte indo ciao na arĩa megũthiĩ na mbere na kũruta me moko-inĩ maku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aku. Ũnene waku reke ũmakinyĩrĩre, reke riri ũyũ ũmakinyĩrĩre kwao mĩciĩ, reke ũmakinyĩrĩre mawĩra-inĩ mao, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.